Uyu ni kanitha wa Ngai na itura-ini riri uikaine ta kanitha wa nyina wa John na haria mahoyagira ni mucii kwa mundu. Witikio wao ni ati Ngai niwe uruaga mbara ciao ciothe noguo na mundu angirwara witikio niguo ungimuhonia. Witikio wakwa ri hati uria mundu angejenjia. Nyumba ya kamwana karia kerega gukua mwena wa Naikuru gukirikana ni tondu wa kwaga gutwarwo thibitari maroiga karwarire o utuku na gagikua no kuringana na showe karwarire kari gwake no gagithara thutha wa gutwarwo thibitari ni showe. Riria acokire uko mucii ahurire baba o thimu akandikaga message ati ni ndiramutesha kumutesha ni kumuteithia mwana munini wa miaka 14 riu no ucio rathikirwo. Ni murigo ukoretwo uri muritu kuri shwe wa ciana ici ona aria matarainie thutha wa guthika ciana igiri marauga ni maremetwo ni guthie mathiko ma ciana iria ikuite thutha-ini ucio. Ndi njigua ruo ruingi muno riria ndaigua ni akua ndiota guthie kumathika tondu ndathikire ciana igiri oro cio ngiremwo. Ciuria nyingi ikiurio ciegie ona uria cibu wa gicigo gia Pipeline aheanaga marua ma guthikwo gwa ciana ici hatari na ikinya oro riothe ria kumenya haria thina ukiriire. Agite ciana 15 na ciana 7 ni ikuite. Ciana icio ciake itituragwo kiriniki tango ya mbere mpaka ya nyuma no magitigare. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ mateithĩrĩrie kũhonokia ciana iria itigarĩte kuona rĩwona no mathomeire mathukuru ma andũ kĩũmbe aciari magĩtigĩra matikaheo ndawa kana njanjo. Na ciana icio rĩ thirikari ĩnjiguĩre tha tu tondu mũndũ awe na thĩna nĩ niĩ o matimakaga ona kuona o makĩina na nĩ mwana marathika. Ona andu magicuranagia iguru rigie ndeto eno arumiriria kanitha uyu maroiga mari na witikio muiganu wa kumenya ati mundu ndabatie guthie thibitari ni amu mbara ciothe cia thi ni Ngai urwanagirira. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.